Gĩthaka gĩkĩ kĩa makĩria ma eka 10 kĩrĩa gĩkuĩte cukuru wa mũthingi wa Mama Ngina, Mama Ngina Senior Secondary, cukuru wa airĩtu wa PCEA Kino Girls na kanitha wa PCEA Kino kwa ihinda gĩkoretwo na ngarari igũrũ rĩa harĩa cukuru ũyũ wa airĩtu wakĩtwo, kana nĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ kana nĩ wa kanitha. Gũkĩgĩa na controversy ya andũ maroiga mũgũnda ũyũ ti wa kanitha, nĩ wa public. Na ngwĩciria rĩu hau nĩho andũ a gĩthomo moko mao matuĩkire held, makĩremwo nĩ kũregister cukuru ũyũ. Ũkĩrana tondũ primary nĩ manjia hayao na manjĩria kĩrathi kĩa natharĩ, na inyuĩ mwĩna ciana cia irĩtu gũkũ ciĩ borders, no mũtukanie cukuru ici cierĩ ĩkorwo a win-win situation anyunyuothe. Ũcio nĩ mwaka ũrĩa ũngĩ 2016 na makiuga twaranĩria twanjĩrĩrie January. January ya kinya makiuga matirĩ tayari. Thutha wa kwaga kũiguanĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũrĩ Juma kiumia gĩthiru, marĩ hamwe na mũmbunge wao magĩtua itua rĩa gũturanĩra arutwo a cukuru wa Mama Ngina Senior na aya a Kino Girls, makĩhinyĩrĩria ũyũ nĩ cukuru wa mũingĩ. Magĩthiũrũrũka nĩguo ka haha nĩguo rĩu nderirwo wĩ Madam Jenga, the principal of Mama Ngina Senior, etirwo akiuga from that moment kuma rĩu hau ũcio nĩ warũgamia cukuru ũyũ na gũtingĩgĩa na ciongo igĩrĩ na kwoguo Madam Jenga nĩwe ũgũkorwo arĩ principal na ciana cionio irathi. Ngĩtwo na niĩ na Madam Jenga akĩnengerwo microphone na akiuga ũrĩa arigwa akiugire, akiuga nĩ wega tondũ nĩ magĩũka. Niĩ ndiarirwo njarie, ngĩrwo niĩ nĩ ndĩmwonie irathi-inĩ irĩkũ mambĩrie kũingĩra. Noguo nĩguo mambĩrĩirie gwĩka. Tũgĩthiĩ tũgĩka process very peaceful, very peaceful, na tũgĩta ciana, tũgĩta arimũ, tũkĩmera gũtirĩ mwana wĩ gũkũ ũkũingatwo na gũtirĩ ũgũbocwo gũikara. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara cukuru wa airĩtu atheri, ndũgũbocwo gũikara. Na ndio akĩmera. Kuma hĩndĩ ĩyo arutwo aya othe makoretwo magĩthoma matukanĩte, no kanitha ĩkĩregana na ikinya rĩrĩ, marathiĩ igoti-inĩ kũrĩa mahetwo watho wa kuga maũndũ macoke ũrĩa makoretwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrokire gĩthagathago cukuru-inĩ ũyũ, mũingĩ wa Kino ũkĩrũrũngana kũmenereria itua rĩrĩ, makiuga matigwĩtĩkĩra kanitha wĩgwatĩre indo cia mũingĩ. Indo ici cioyeirwo nĩ andũ cia thirikari cicokio thirikari-inĩ citeithie mũingĩ ta ithuĩ tũtarĩ na mahinya. Yes. Na tũtirĩ na ũru na mũndũ. Yes. Ndũkahenie nĩ mũndũ twĩna ũru. Maratathi marĩa tuonete makĩonania ngarari ici cianahandĩrwo cira igoti-inĩ, cukuru wa mũthingi wa Mama Ngina ũkiuga nĩo ene taitũ magĩcukĩra kanitha arĩa mehokeirwo kũrũgamĩrĩra taitũ ĩno kuma kungia wara na kwĩgarũrĩra gĩcunjĩ kĩmwe. Mũgũnda nĩ wa kanitha tondũ taito ya mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo Presbyterian Foundation, na mĩgũnda yothe ya kanitha wa PCA yandĩkagwo Presbyterian Foundation. Ono ũyũ wa primary, the primary school, na ni public, it is still Presbyterian Foundation. Wandĩkĩtwo PCA Presbyterian Church in trust for PCA Mama Ngina Primary School. Nĩguo taitũ cithoma kinya ona ũmũthĩ, nĩguo ithomaga. Na rĩu cigĩthoma ũguo rĩ, in trust ciugo icio cierĩ igĩtaũrwo. Trust niĩ no ndaũrire kana nĩguo kũrĩ atĩ no kũnyitĩrĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩka na kĩndũ kĩu kĩmoko-inĩ maku. Kanitha wa PCA tiguo ũratunyana, tiguo raiya, ti kanitha. Nĩ elements ya andũ ana atano marehitha na kanitha. Ona gũtuĩka cikaro cia kũgeria gwetha kĩhonia igũrũ rĩgiĩ ngarari ici cia mũgũnda ũyũ itiana ciara matunda, ũyũ noguo mwĩhoko ũrĩa wĩho wa kũhorohia ndũgamano ĩno, kuona ndũngĩhota gũtigithũkania kanitha ũyũ na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, amu kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo marĩ kĩndũ kĩmwe, kuona aingĩ ao gũkũ nokuo ihoero rĩao. Arĩa magĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo na community igĩikarania na ciaranĩrie, ũcio naguo no wĩkĩke. Ũrĩa ũngĩ mũritũ kũrĩ niĩ ta mũtungatĩri mũrĩithi wa area ĩno nĩ atĩrĩrĩ, aciari a mathukuru maya-rĩ nĩ members a kanitha, na no ũrigwo ũrĩa ũgũtungatĩra ũyũ ũtigie ũyũ ũngĩ. Koguo ona pastoral issues area cia merging ya thukuru ici no iraritũhia wĩra mũnene mũno wa kanitha.
atogoria kanitha maikare thi ona nindikire roho tuiguithanirie oria mama ngina ikoragwo inyitanire na kanitha ona thukuru uyu naguo ri unyitanire na kanitha oro uguo na tukoro twiuru na tukoro twina thayu na gutari na bara kanitha ni tigane na shukuru tondu yo uria no gutitu hoe horocio dire no shukuru ri ni itu na dakwera ni ithwe no ithwe tutarai na high school woni wako na niguo wendo wa andu akino inyue kanitha andu aria murahunjeria no aya maratungatwo thukuru na nio marauga ni wene biashara ya shukuru kanitha handu ha muhure biashara na shukuru rekei etuweka shukuru omwe ne gushanio iria irehete thogothogo urugamiririne na mwikire wa maundu shukuruini uyu uria riu utaramenyeka kana ni PCA Keno Girls kana ni Mama Ngina Senior School kiuria kinene ni riri shukuru uyu uri ruguru wa urugamiriri wa kanitha kana wa thirikari Ngiribotera Inooro TV kuma Kino ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.